Kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi, aikari a itũra rĩa Kaguama matũire maiguaga bũrũri nĩ wagĩire thitima, itũra rĩgĩtigwo ta gĩcigĩrĩra kĩa nduma ndumanu. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩrĩ, tũratũngwo nĩ mbica cia ciana igĩthoma na tũnyitĩra, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte kũmacokia na thutha kĩmathomo. Ndimenyaga nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ twatua nĩ tũkũreherwo thitima tũkaigua nĩ ciarorio kũndũ kũngĩ. Twandĩkĩtwo marĩtwa, gũkahũrwo kinya mbica no tũtirĩ tuona thitima. Tũgaterwo mawĩra maitũ tũkĩgeria gwetherwo thitima ici na tũtirĩ tuona. Tũtũrĩte na tũnyitĩra, tũnyitĩra tũtũ natuo maguta nĩguo magĩire goro. Wathiĩ gatua kũhora kahora keraga gatagatĩ-inĩ gagathira. Mwana agĩũka rũcinĩ aroka akaingatwo atĩ nĩ ainũkire tondũ ndaneka homework. Tũkoragwo tũrigicĩirio mwena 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 ũrĩa na ũyũ ũngĩ na mwena wa rũgũrũ. Rĩu tũgatigĩrĩrwo haha gacigĩrĩra gaka ona tũhetaga migingo tondũ nĩ ta twariganĩire. Aciari maugĩte mũgarũ na ciana iria ithomaga na thitima, ciana cia Kaguama ikoretwo ikĩrigia mathomo-inĩ, guoya wao arĩ kana hihi kũrĩ mũndũ ũkamaruta thĩna-inĩ ũyũ thutha wa makaya mao ma ihinda iraya. Ngĩringithania ciana cia kũrĩa gwĩ thitima rĩ na kũrĩa gũkũ ta gũkũ gwitũ gũtarĩ thitima rĩ, ciana icio ikoragwo i thĩ mũno ici cia gũkũ gwitũ. Rĩngĩ nĩ gũgũgĩthiĩ ũguo gũgakĩgĩa na na ũhoro wa thogora ũgakĩgĩa wa maguta makagĩa goro, mũtu nĩguo ũcio ũgĩte goro takĩ, nĩ tũrakinya hĩndĩ tũkaga kinya mbeca cia ũgakĩrigwo kana ũkũgũrĩra ciana mũtu kana nĩ maguta ma tawa. Oho marauga wagi wa thitima nĩ ũcoketie na thutha ũthii wa na mbere mwena ũyũ, wonjoria ũgĩkundera na gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Tũtũrĩte tuonete na tũtawa na kũrĩa kũngĩ guothe ũtheri ũkoragwo ũkĩoneka thitima cihũire kũndũ kũndũ guothe no ithuĩ itũra rĩrĩ twatigarĩrĩirwo. Gacigĩrĩra gaka gaitũ tũtirĩ twakĩmeneirwo kĩ tondũ noko gatarĩ thitima tondũ kuma rĩu haha tũrĩ rĩ ta kilomita ĩmwe he thitima no rĩu itũra rĩrĩ ritũ rĩatigĩrirwo gatagatĩ tũtirĩ bara tũtirĩ thitima. Rĩu aikari marakaĩra thirikari ya Kenya Kwanza kũmakua tha makiuga matimenyaga marĩa mareyumĩria bũrũri-inĩ aingĩ magĩcũngĩrĩrio gũthiĩ thabarĩ ndaya kwĩrorera mohoro. Tondũ rĩu akorwo nĩ tũrendio rĩu rĩngĩ nĩguo tũkoragwo natuo na rĩngĩ nĩ ũkwaga mbeca cia kũgũra mahiga ma, ma rendio rĩu kuoguo rĩ korwo nĩ tũgĩkorwo na gathitima rĩ akorwo nĩ TV icio no tũthire kwĩrorera mĩciĩ ĩrĩa ĩ thitima. Tũtũrĩte tũhenetio ũhoro wa thitima, mathĩna maingĩ tuonete thĩinĩ wa Kaguama, nduma okorwo nĩ gũkama ũgĩũkĩra ũrokĩra ũkarigwo gwĩka atĩa, na no tũrathurana gũtirĩ hĩndĩ tũtathuranaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kaguama, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.